hearing officer ya form icio ciothe igetirwo form-inĩ ĩmwe ĩtagwo form 34B rĩu form 34B nĩwe gũka kũringithanio na form 34A nĩgetha ũrore kana data ĩyo nĩ ĩkĩrirwo wega na ĩcoke ĩringithanio na ĩrĩa ĩgwĩkĩrĩtwo harĩa poto-inĩ nĩgetha tũkĩanĩrĩra rĩ tuga data yothe nĩ hanaine na nĩ twaiguithanĩria atĩ nĩyo data ĩrĩa yaumire police station. Ũguo angĩkorwo abitha ũyũ rũgamĩrĩire gĩthurano ceceni-inĩ ya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge oka gũkũ tarĩu tuge ta wa Kĩamba akoragwo na ceceni cia gwĩkĩria arũgamĩrĩire ceceni 110 ũguo oka na fomu 34A 110 cigũthũrimwo ciothe ĩmwe na ĩringithanio na ũrĩa andĩkire harĩa form 34B na ĩcoke ĩringithanio na ĩrĩa ĩ harĩa poto-inĩ ĩrĩa tũmirwo digital ya ikio poto-inĩ rĩ ĩringithanio na no nginya akorwo na copies cia kũnengera andũ acio maroka gwĩka atĩa kũringithania na rĩu rĩ tondũ moimĩrĩra tũthererie andũ tondũ he andũ mareciria atĩ kwĩgucia gũkũ rĩngĩ nĩ gũcenjia kũndũ he ũndũ ũngĩũka atĩ fomu ĩrĩa ĩikirio harĩa yage kũhanana na ĩno gũcenjio ndĩngĩcenjio tondũ okũhũrĩirwo police station nĩ ndũngĩcenjia kura rĩ na ngwĩciria chairman wa IEBC nĩ akoretwo akiuga ũguo rĩ kura ĩrĩa ĩkĩirio police station rĩ nĩyo mũico ĩyo nĩyo kura na result icio nĩcio tũroka kũrora ona Bomas rĩu gũtikĩrĩ handũ mũndũ angĩcenjia tondũ wa mbere nĩ hũrirwo mbica nĩ heirwo agents ona agent nĩ mekũhũrĩte mbica yoka haha nĩ kũroranio na ipoto thĩinĩ na ĩrĩa yoka physically form ũguo rĩ no hinya registrar agĩkorwo ndirahĩtia gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku wĩ kwa IEBC wĩra waku warĩ training ya andũ aya mũmatrainaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota kũhandle pressure na kũruta wĩra ihinda rĩrĩ iraya ũtarĩ kũnoga na ũtegũkorwo na anxiety kana mĩnoga ya gũteanĩria wĩra na gũte keenness ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo wĩra-inĩ ũyũ. Training ya returning officer ikoragwo very thorough ikoragwo train IEBC nĩ trainaga ma officers ao ega mũno kuma gatene ona rĩa ndarĩ kuo maturainagwo kinya kũhandle pressure kinya stress akarutwo politics yasa nĩ kuga atĩa no kerwo to stick to the rules ũndũ ũrĩa wa bata he mũndũ wothe mwĩkithia wa ithurano nĩ kũrora watho na gũstick ũrĩa watho ugĩte ona kwerwo maũndũ macio mangĩ mothe guide ya mũndũ wothe waragia ũhoro wa kura ibatiĩ gũkorwo arĩ watho ũrĩa ugĩte ũgaikarania naguo nĩgetha rĩrĩ tondũ no nginya hakorwo werĩ niwe wĩna fairness na fairness yumaga na ũrĩa watho ũrarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩothe ũguo rĩ mwĩkithia wothe wa kura kana mũruti wĩra returning officer nĩ abatiĩ gũkorwo atrainĩtwo na nĩ atrainagwo ũhoro wa kũhandle pressure ũhoro wa kũmenya kwaria na andũ ũhoro wa kũmenya gũtungatĩra mũingĩ na kũmenya atĩ wĩra ũcio ũraruta rĩ nĩ wa mũingĩ ũguo no nginya ũkorwo wĩna relationship njega na andũ arĩa ũratungatĩra na ũhote kũmarĩria na ũkahota kwĩra andũ ũhoro wa ma na kũhota kũmacokia emotions cia othe na kũmera ũhoro wa ma tondũ rĩmwe rĩ kwaga information nĩ gũkorwo ĩtarĩ ho nĩ tũmaga andũ magĩe na suspicion ũguo kũpass information na gwĩkĩra information kũrĩ andũ mamĩone mamenye nĩ weno ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga meciria ma andũ mahore na nĩkĩo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ tondũ result ciothe cia kura ciĩkĩrĩtwo poto ya mũingĩ ĩroneka nĩ mũndũ ndigwĩciria he mũndũ kuga atĩ sava tihingũre no na sava ĩkĩhingũragwo I mean rĩu ĩhingũrĩire andũ aingĩ mũrango wa gũthondeka moimĩrĩra mao ma maheni na andũ aingĩ marauga tokorwo kũhingũra gũkũ gwa sava rĩ nĩ gwatũma andũ makorwo na Pandora's box tũtoĩ tũgakĩhinga atĩa tondũ nginya he andũ mambĩrĩirie gũkũngũĩra ũhotani wa gĩturwa gĩa president na he angĩ marabanga kwambĩrĩria ũkũngũĩri wao rĩu rĩ andũ wĩyathi wa mĩario thĩinĩ wa bũrũri freedom of speech na freedom ya mũndũ kũmenya ũrĩa information access to information ĩrĩa abatiĩ kũgĩa nayo ucio nĩ ũkoretwo heanĩtwo nĩ katiba na watho na mawatho mangĩ marĩa meanĩte access to information nayo nĩ part of the access rĩu rĩ andũ rĩ mũndũ no eke ũrĩa angĩenda gwĩka tondũ na rĩrĩa ona ndeto ĩtarĩ ho nĩ andũ no matungaga andũ no matũire
matungite na makauga ng'ania nĩwe hotire ona atahota propaganda ikoragwo kuo no ũrĩa wa muthia nĩ andũ kũgĩa na wetereri kinya IBC ĩtare kura tondũ nĩo mahetwo rũtha nĩ watho gwĩka ũguo na nĩo audio wataongea ukweli iria maganĩra rĩ ndwe nĩcio tũbatie gũthiĩ nacio mũndũ ũtaiganĩire rĩu agĩthiĩ igoti-inĩ tondũ acio nĩo mahetwo rũtha nĩ watho meke ũguo wega nĩ andũ kũgĩa na wetereri process ĩyo nĩ ndaihu na nĩkĩo ngwendaga gũtarĩria hau ũrĩa gũthiaga na gũkũ thutha tarĩu nĩ wauga andũ arĩa mambagia gũkinya nĩ returning officer ta 10 no rĩu tarĩu rĩ nĩ tũrona andũ aingĩ nĩ mathiĩte o ũrĩa mũrona ithurano ahotani makĩanĩrĩrwo noguo rĩu returning officer marakorwo me free gũgĩtwara kaunti mauma kaunti rĩu magĩcoke macoke moke ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Akenya nĩ mabatiĩ gũkorwo na wetereri na mahorere tondũ ithurano ciĩkagwo rĩmwe thĩinĩ wa mĩaka 5 na no thikũ IBC ndĩbatiĩ gũkĩria thikũ 7 cianĩrĩre gĩthurano na twaneterera maũndũ maingĩ rĩu wega nĩ kũria Akenya tũgĩe na wetereri na tũhorere tondũ rĩu kũhorera kũu rĩ maumĩrĩra magatangathwo wega tũkũngũĩre arĩa mekũhotana arĩa mekũhotwo magĩtĩkĩre maumĩrĩra ma ithurano arĩa makũigua matinaiganĩra hakĩ na avenue cia gũgĩthiĩ igoti-inĩ no ũrĩa wa bata nĩ atĩ Akenya othe nĩ njũĩ nĩ mendete thayũ na nĩ marenda tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre thutha wa ithurano ũguo wega nĩ kũiga thayũ na mũndũ kwĩra ngoro yake ihorere na yeterere maumĩrĩra na moka rĩ imetikire tondũ iturwa rĩ na ngũcia nĩ tũraugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ iturwa iria iheanĩtwo nĩ katiba nĩ 1,882 wonganĩrĩria ciothe na andũ arĩa marerũgamĩtie nĩ andũ 16,000 na 100 ũguo nĩ andũ makĩria ma andũ 14,000 nĩ mekũruci gĩthurano na to gĩthurano unfortunately gĩtirĩ namba igĩrĩ namba ĩmwe nowe ũheagwo certificate agatuĩka mũhotani no nĩ wega kũmenya na atĩ andũ a Kenya nĩ mabatiĩ gũkũngũĩra mũno andũ arĩa meyumagĩria kũrũĩrĩra ithurano kũrũĩrĩra itĩ andũ acio nĩ a bata mũno thĩinĩ wa bũrũri nĩ wĩra ũcio nĩo makaroka gwĩtwo mheshimiwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩa ũtana rĩa tarĩrĩa njino rĩu njino icio nĩcio ibatiĩ gũthira nĩgetha twaranĩrie na thayũ na wega wa Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahorerie ũrĩa ũngĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio wĩrũgamĩtie nĩgetha athurwo ateithĩtie bũrũri ũyũ handũ hanene mũno gũtangĩrĩ andũ merũgamagia wawerũ gũthurwo kura gũtingĩkoragwo ithurano gũtingĩrĩ tume ya IBC gũtirĩ registrar wa ciama tondũ bata mũnene wa kĩama ũrĩa wa bata muhimu nĩ kũrehe candidate merũgamie rĩ andũ acio nĩ mekaga wega mũno nĩ kwĩrũgamia nĩkĩo rĩrĩa mũndũ ona ahotwo andũ mabatiĩ kũmwĩra nĩ eka wega tondũ nĩ ageria na nĩ areyumĩrĩtie tondũ ũguo nĩguo democracy ĩkũraga tondũ tũngiuga twĩ mũtupate democracy ta ũrĩa katiba yugaga rĩ na kwagĩa andũ marerũgamia gũthurwo rĩ rĩu tũtingĩ achieve democracy ĩyo ũguo andũ acio merũgamagia na ciama iria ikoragwo ciharĩrĩirie andũ ao na makaruta kinya mbia nyingĩ mũno nĩgetha maharĩrie andũ ciama ikeharĩria nĩgetha ineane andũ marũgame na ciama ciao ona ciama icio na arĩa macitongoragia nĩ mabatiĩ gũcelebrate mũno tondũ ũguo nĩguo democracy itũ ĩkũraga nĩgetha rĩrĩ ũrĩa wahotwo rĩ agatiga kũragwo ngoro agatiga kũragwo kwanja mũno agacokio na mũciĩ na akerwo nĩ kura itanaigana na nĩ akageria hĩndĩ wengĩ na hĩndĩ wengĩ rĩ tondũ rĩrĩ o hĩndĩ rĩ tarĩu nĩ ngwenda kũmĩrĩrio na arĩa hihi marucĩte kura bunge ya bũrũri wa Kenya kaingĩ more than 60% andũ arĩa mokaga makoragwo marĩ ageni makoragwo marĩ erũ ũguo every time bunge ya compose werũ ĩgĩaga andũ angĩ erũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ wengĩ no gũkagĩa andũ angĩ erũ arĩa magoka nĩgetha replace ũguo rĩ nĩ wega mũndũ gũikara akĩgeragia ategũkua ngoro na ahotwo rĩ kũrĩa inũka rĩ akora mutumia wake na ciana makamumĩrĩria akorwo nĩ mutumia akora mũthuri wake na ciana kana akora andũ ao brother yake kana sister ciake kana andũ a itũra kana andũ a kanitha andũ arĩa othe maigua mũndũ nĩ ahotwo nĩ matige kũmũnyũrũria
nĩ mamuhe muoyo na mamwĩre nĩ ageretie mũno tondũ nĩ ma nĩ ageretie andũ aingĩ arĩa maratembea bũrũri ũyũ nĩ aingĩ mũno matangĩtĩkĩra kwĩrũgamia thurwo kura rĩu ũcio ũhotete kwĩrutĩra akarũgama abatie gũcelebrĩtwo. Ũraris point ya bata tondũ kaingĩ andũ aingĩ mahotwo nginya nĩ mehingagĩra makorĩra mũingĩ ndũkamona rĩngĩ ndũkamaigua rĩngĩ kuhotwo gĩturwa kĩa gĩthurano gĩkahana tarĩ kĩũndũ gĩa gũconokera no rĩu ũratwĩra nĩ ũcamba tũrĩmbĩria ũcamba wao kũrũgama kũhoya kura kũrĩ andũ twĩna next time acio nĩ heroes nĩ njamba cia bũrũri tondũ nĩmeyumĩria kũngĩaga andũ mareyumĩria gũtirĩ gĩthurano kĩngĩkorwo na gũtirĩ atongoria mangĩkorwo no ũcio nĩ mũndũ ũtuĩte itua akauga niĩ nĩ ngwĩyumĩria nduĩke mũtongoria ndĩmuonie njĩra na ndĩmwĩre na ndĩmũrepresentage maũndũ marĩa mothe mũrĩendaga marepresentwo mbunge na kana mathiĩ county assembly niĩ no hote gwĩka atĩa mũndũ ũcio eyumĩrĩtie nĩgetha arũgamĩrĩre mũingĩ ũguo mũndũ ũcio rĩ ũcio nĩ mũndũ ũbatie gũcelebrĩtwo nĩ hero tondũ nĩ ayumĩrĩtie ona hotwo nĩ mũndũ ũgeretie nĩ mũndũ ũbatie gũcelebrĩtwo tondũ nĩ andũ aingĩ mũno me bũrũri ũyũ matangĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha ũthiĩ ũkĩraga andũ makũhe kura andũ acio nĩ andũ very courageous na nĩ andũ mageretie mũno ũguo nĩ mabatie gũcelebrĩtwo na rĩrĩa mahotwo makonio the other side of life atĩ hena hĩndĩ ĩngĩ ya kũgeria na makomĩrĩrio na makonio ũrĩa mageretie tondũ nĩma nĩ mageretie mategũcokio thĩ matakũmenwo matakwĩrwo atĩ nĩ mahũthĩrire mbia ũru matekwĩrwo tondũ kũrĩ mũndũ hotagwo agathiĩ andũ ao makambia kũmunyũrũria makamwĩra nĩwona nĩ ũrateire mbeca nĩ twakwĩrire warũgama nĩ ũkũhotwo ũtarũgamĩte reke ngwĩre mũndũ ũrĩa ũtangĩte kĩndũ nĩ ũrĩa ũtendaga gũtuĩka kĩndũ angĩkorwo ndwendaga gũtuĩka anything rĩ ndũgeragio ndũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgeria ũguo rĩ ũrĩikaraga hau ũkauga ũkahana mũtumia ũrĩa waheirwo mũndũ ũrĩa waheirwo taranda agĩthiĩ akĩmĩiga na akĩmĩhingĩra ndaciarire na ndĩrĩ ũndũ yekire tondũ ndageririe ũndũ no we weruta athiĩ kũgeria ũndũ nĩ taranda yake athiĩ kuonjorithia na no athiĩ one kana age no nĩ ekũgeragia tondũ nĩendaga gũtuĩka kĩndũ no mũndũ ũtenda gũtuĩka ũndũ nĩwe ũtangĩgeria rĩu ũgeragia ahotwo rĩ nĩ atige gũcokio thĩ na kuonio atĩ ona nĩ mbeca araitangire nĩ waregwo nĩ andũ kwaga angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũmwe tu ũkũheire kura ona okorwo nĩ yaku na nĩ wĩrũgamĩtie ũgakinya baroti-inĩ we wĩ mũndũ wa bata tondũ nĩ ũgeretie kwĩyumĩria na ũguo mũndũ ũcio nĩ abatie kũmĩrĩrio. Ndĩrenda tucoke twarĩrĩrie ũhoro wa meharĩrĩria tondũ anyiti itemi othe sector-inĩ ya gĩthurano rita rĩrĩ marerwo he marima marĩ mwaka-inĩ wa 2007 mathingĩte na wũira wa atĩ gĩthurano gĩkĩ mũragĩtabanirie na njĩra njega nĩ ũrĩa arĩa marahotirwo maretĩkĩra moimĩrĩra nĩ gũtwĩra nĩ marima marĩkũ tũthingĩte no mwerekeri wakwa aranjĩra twambe tũguthũke mwena wa Embakasi ya mũhuro tũmenye ũrĩa moimĩrĩra maikaire. nĩ ngatho mũno mũno wa werũ wa Nyambura wĩ kũrĩa ũguo mwena wa Bomas noguo waiga nĩ ũhoro wa ma twĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Embakasi South na gũkũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Embakasi South nĩkĩo namba igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge 17 kũrĩa gũkoragwo kwĩna aikia kura arĩa aingĩ arĩa meyandĩkithĩtie na commission ya ithurano thutha wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Starehe gũkũ gũkĩrũgamĩra aikia kura 167 na 953 na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kana nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩna wadi ithano kũrĩa ũguo mwena wa Imara Daima kwa Njenga kwa Ruben Pipeline na aikaria yothe kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ metereire maumĩrĩra ma nũ gũkorwo akĩiyũkia tigiti wa gũkorwo akĩmatongoria eta mũmbunge thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte na gĩturwa gĩkĩ kĩrakoretwo gĩkĩgucĩrĩria andũ kenda na kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩno nĩ yamba kũrũgama tarĩu thaa ici ũguo nĩ tũrona andũ meharĩ ũguo marũgamĩte metereire abitha mũrũgamĩrĩri wa kuma commission ya ithurano thĩinĩ wa constituency ĩno kana gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge amu thĩinĩ wa ndagĩka ta
ikumi uguo hituku ni akorwo akimera mambe maikirie hanini thutha wa gukorwo afitha kuma wadi imwe guku mucii munene wa Nairobi kana guku gicigo giki kia ubunge kia Embakasi South ahingirite Kimskit kana macini ya kurora irore thiini wa ithanduku rimwe ria kura na ni uhoro riu wakorwo kiamba gucungiriria mambe marugamiye mihango ino mambe mete aria othe maumite wadi iyo niguo makorwo kimenya kana macini iyo ikirio hau mugaru na watho kana kuringana na watho na thutha ucio niguo magikorwo makiuga kindu thutha wa gukorwo magitwithania uhoro ucio ni megukorwo magikiambiriria riu kurora maratathi mothe maria maumite wadi ciothe ithano guku gicigo kia ubunge kia Embakasi South marorithanie kana hena undu wothe uhitanite na thutha ucio mambiririe gukorwo magithoma maumirira maria twerwo megukorwo magithomwo mathaa meri mokite no muthenya wa umuthi wa weru wa Nyambura ni tuthiururukite thiini wa Embakasi kwi Embakasi South, East, North, West na Rondomwe na Central na kwa ihinda riri ni icigo cia ubunge ithatu ikoretwo irikitie gukorwo ikianirira maumirira mao na hotani magakorwo makioneka tukiambiriria na kuri uguo mwena wa Embakasi East kuria Babu Owino akoriria kiyukio hotani akorirwo kiyukio hotani na kurari na aikia kura 158 na 59 na ekurumirirwo thutha wake gukorwo akiyukio hotani ekuhotanite na kura 57 na magana mana ma 100 akirumirirwo ni Francis Mureithi uri rarirukagia federa ya UDA na kura 29 na 100 ria inya kuri uguo mwena wa Embakasi Central ona kuo ni marikirie gukorwo makiona mubunge wao uri gukorwo akimatongoria thiini wa miaka 5 yukite na giturwa kiu kiraguciririe ngethaniri kana hitahitaniri anana na Benjamin Gathiro wa UDA nibyo yukirie uhotani na kura 48 na magana meri ma 77 arumirirwo ni Samuel Mwangi uri urarugamite na kiama kia Jubilee na kura 29 na magana 375 tukirikireria aria makorirwo aria makorwo mona riu muhotani wa thiini wa mathaa meri mahituku ni kuri uguo gicigo kia ubunge kia Embakasi West kuria kurari na aikia kura 141 na magana 878 no rio korirwo akiyukio hotani ni Mark Mwenje wa kiama kia Jubilee akiyukia kura 46 na magana 552 akorwo akirumirirwo ni mundu gwitwo George Theuri uri okorirwo akiyukia kura 32 na magana 933 na uguo niguo maundu maregariura guku uguo mwena wa Embakasi na tuona kuri uguo mwena wa Embakasi West, Central, Rondomwe na East riu kuria gutigarite ni guku South na North tukorwo tukiona maumirira ma miene kana icigo icio igiri cia ubunge igukorwo igithia atira ni tukorwo tukirehera mwiroreri wa Inooro TV uria maundu megukorwo makigariura no riu kwa ihinda riri wa weru wa Nyambura ni ngwenda uthie na mbere na ndereti kuri uguo mwena wa Bomas uthie na mbere na gututhathaurira uria maumirira maragithie na mbere magigikinyaga mwena ucio na ni tugugithie na mbere na gukira mwiroreri guku matura-ini na icigo cia ubunge guku mucii munene wa Nairobi uria maundu ona guku maregariura kuriwe wa weru wa Nyambura. Thengio muno Njenga wa Wambui ni gutigirira ati ni twakinyaniria kiraniro gia kurehera muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV moimirira kona ciothe cia bururi wa Kenya niguo ataukirwo uria gitama kirathi na mbere na kwiyarira. Turathi na mbere na kwaraniria na registrar wa ciama cia uteti Andiritu ndereti ni hiyo muno makiria ya gugeria kumiriria aria matanahota kuona iturwa cia uteti na registrar uranjira ni magiriire mbere ya gutacukia ikinya o riothe mangiona kanya ga guthie kwaraniria kwiiturura mone uteithio wa meciria ni undu ngiteithiriria na uteithio wa meciria ri mundu ne kwenda ndagathi akire ehingire
arĩ wika tondu ungianga kwaraniria na mundu ri rimwe mundu ni aciragia maundu maingi muno no kambiriria gwicokia na kwiguira tha na kuona especially andu a marageria marugamite rita ria mbere na ringi mundu ni arekirite mwihoko wake wothe hau na andu ni maramwiraga ground niwe ni andu makwiraga ground irauga niwe na ndirenyenya riu ri mundu ako na tonda na experience ya kumenya uria muingi uhana muingi ni ukwiraga o no ugacoka ugathii ni wa gathagu ugacoka ugathii rimwe ugete ukore hinu na etikitie muingi muno riu ugacoka ugathii njira ria utareciria na he aria nginya maratigire mawira manene na kuri angiringi mundu ona ni wira atigite ri mundu angiona mweke ni wega guthii mbere ya kansura umutaririe wega uria uraigua therapy ni njega ni teithagia mundu to loss ya ithurano ni loss na ni wega kwaga kudinai mundu ndakagĩa na dinayo ati he kindu wate ni wega gwika ati kuona kansura kuri ungiigua handu ha kuona kansura no thie nyone pastor na thie njarie na mutungatiri na mutungatiri ni mahetwo kiheo na ni athomithie horo wa kumaniriria na horo wa kwariria mundu na kumuhoera ona kuhoera mundu uguo ri mundu ungi no ecirie ni wega guthi kuona mutungatiri na nigetha tuhoe nake ona ndimwirira ndiraigua na hote ukiaria na ndiaria njigue uhoro wa kuri ohana uria ungiri no akorwe na murata wa hakuhi muno angigwa ku nake akamwira ugaikara ukiarangia tondu undu mwe wa kuhona kuma kwira ucio yothe ri ni kwaria uhoro ucio na ugathii ukiwarangia ukera mundu renda guguthikira no ndukiheagwa andu othe mundu ni agicaguraga nu arera nigetha rocio uthii ukiaragia ndeto icio uhoro ucio ni uguthii ukihonaga thina meciria ma mundu ni maguthi makihonaga na wanda maraikarania na andu ta acio ri makageria muno kumahe time okwa mundu ucio ndarenda kwaria ndagika iyo tiga gutinda ukimuthinikiria uhoro wa kwaria people mourn losses in different ways kuri umunaga na kwamba kwenda kuhorera gucokaniria meciria agacoka geka atia agacoka agakiambia kwaria uguo tiwega guthinikiria mundu kana kunyururia mundu na kumuonia uria arekirithia ucio ti undu munene ni mari hariwe no ukotari ndu munene no ringi hariwe ri ni undu munene ona ukimuonagia ri muonererie uhoro waku mathiini wa undu ucio no ti kumgeria ku dismiss thina wake tiwega ku dismiss mundu halafu reke twarie oso wa andu aria mahotanite andu aria mahotanite ona uri ti ati ona matikoragwo na thina kuri amwe matiretikia wa mbere kuri andu mataretikia aingi muno matiretikia ati nie ndahotana nie muheshimiwa na riu nie kuma hau ni ndi representaga andu acio makinjikiria kura ri mundu ucio no arigwo ni uria gwika na ni kuri andu marigagwo uria megwika no hotani angi ukona ni mathi gu celebrate makiria mundu agakiria aga celebrate agakiria mihaka ungi agacoka agatwarithia kinya ngari emuriu ati no thiini wa celebration na no uthi ukore ni wagia na accident indeed muthenya wa gira ndronire kuri andu marathiaga gu celebrate umwe muhotani maragia na accident to rimwe ri andu aria mena mahotanite ona rimwe ni macanganyikagirwo ni uhotani ri mundu wothe na akihotanite ri especially mundu tari na experience yake utatini afati aikare thi ecirie horo wa uhotani ucio na acia na andu aria mehakuhi muno nake haya andu aria muraka kambeni nao no moke gu celebrate thia magutwarithie na mbeca ciaku na iratigarite ri handu haci kuhariria nigetha ukinye the next step ri over celebrate kinya kiria giothe ningi uma nakio githirire hau uguo gu celebrate ona ku ni gukwenda gukia naki na ngererero na mundu aikare thi amenye iyo ni responsibility ya heyo ti tondu wake we mwenyewe kuthurwo ni andu ni ku represent muingi nigetha aikare atare mathahu make uria kuma represent na nigetha riri mundu wothe waingira bunge kana wathurwo ni giti o giothe afati ukorwa akihariria muthenya wa mbere uhoro wa githurano kiu kingi na ni horo wa gutungatira muingi afange mikakati yake wega uria egutungatira muingi nigetha uhoro ucio ri naguo wagirire na ucio wahotana nake ndakagerie kunyururia
kunyoria ria ahota tondu mundu ni agia magerio ni makuona tari we wageria muno tari we uma mwega muno tari we wendo andu acio makwenda umuthi no marendete ucio ungi no marendete ucio ungi urari ho uguo ri ni wega kumenya atiriri ona ucio wahotwo ri ndabatie kunyururio kana wambirie kuonania indeed undu ria mwega ni ku extend ngeithi cia thayo cia kumwira ni tugucindana githurano-ini ona okorwo ni ndakuhota ni urageretie turacindanaga hamwe you are a very good person tondu ni wetikira na gukihotwo na riu ri tungigia na undu tungiteithania horo wa constituency ndingiaga kuhurira thimu ngwire hemreciria riri na we kuonaga atia na haha kuonaga atia tondu riri uhoro wa ithurano ti uhoro wa uthu uchaguzi sio uadui ni uhoro wa gukuria bururi na ikorwo muoroto waku ni leadership ni utongoria ti tondu waku mwenyewe ni tondu wa muingi ni uri celebrate gakinya atongoria ria angi utekumanyururia na utekumacokia thi na utekumabangira uru laini iyo ya meciria ri irahe reciria ringi ria riri andu aya mahotana maraingira space ni njeru of course iturwa ici cikoragwo na mbeca cikoragwo na mahinya andu aya magirire kuhimbiria mahinya maya ate tondu it's a totally new space na wonaga andu mathurwo o aria mamathurire makoiga hi mundu ucio ateire acenjirie akiambatia icio ni ambatirie icio ni ambirie gwikira miwanu magirire kwamukira space yao njeru atia wa mbere reke ngwire Mr. Wawenu uhoro wa leadership kiria wikaga ni ku amplify kiria uri uguo ri wega ni mundu aikare thi amenye space yo aingira ina responsibility na ni ya gutungatira muingi na ni ya gusavu andu na ni ya gutongoria andu kumahe direction kuri urenda marole nigetha ukiingira hau ri wiyohe wenga ati we wi mutongoria na nigetha riri ndukae kuoya ihinda riu tari uhoro waku we mwenyewe tondu hau niho thina ukagira power ikaingira kiongo ugeciria power yo ni yaku no nduraririkana power yo waheirwo ni andu na kura riu ukariganirwo wona wariganirwo ri ugakora riu no werigiciria na ni waga gukinyirika andu aria wari representio na mangigwetha matikuonaga ona ungicamania na undu tondu tongoria wa muingi ni kuga we wi available ni we weruta hau auga wi available na no guo hana ta wira uturutaga wa thirikari aikorwo we ndungata ya muingi kinya kana ni thirikari ikwandikite kana ni andu maguthura ndungata yothe ya muingi ibatie gukorwo andu no magukinyire mangienda andu mena mateta mao no mahote kumarora nigetha horo cio ndugatuike ni it must not be about you it must be about andu aria aratungatira 30% of course you must take care no ginya wimenyerere no umenye niki gia gutwara hau no but 70% ni horo wa muingi to nio makuhe wira niguo tutirihe ri tutingirikia ndereti ino tutakunguire andu aria othe marari thiini wa mehaririria ma githurano giki clearly no ginya ni turona he marima muthingite maria maumanire na experience citu ithurano-ini icio hituku na nikirona nginya aria mahotetwo na ni maretikira moimirira maya gutari ngucanio tutaririe ni maundu mariku marathire thiini wa mehaririria ma githurano kia mwaka uyu maria matumite nginya gikorwo gikionekana na kiraiuirwo ni thayo na moimirira muno ni maretikirika wa mbere no nyende kuga ona democracy itu no iragimara na Kenya nao ni marathie makigimaranga na hari ateti maugaga ati wajinga wameenda wakipugua andu a Kenya ni mathiete makiuhigaga na makohigirira ocu maundu mangi uteti na makenda muno guthondeka bururi wao uguo na mucenjeri wa meciria through githomo kiria githomithanagio horo wa ithurano na maundu maria makoretwo makiario na maundu ma democracy na uria andu meyoneire onao thiini wa miaka 30 yo tukoretwo twi multi-party democracy kuma 1991 andu ngwiciria ni mathiete makionaga maundu ngurani maundu tofauti na meciria mao magathi makiharagiriria uhoro wa kuhota na kuhotwo no horo pia wa kumenya bururi wi bata kuri mundu umwe na andu makageria kuona bata wa kunyitana na gwiciria na kuhe space mundu uyu
na tolerance ndi ndio rwemwe ndona twageria gwika na ngwĩcia no ithomo iria tukoretwo tugĩthomithania tukiaraniria ni horo wa tolerance. Ukona andu ni marakinanĩrĩria meciria, ona waria meciria maku aria ucoke uthie na ni njukenjarie makwa na ni thie tucoke tucemanie irebe-ini mundu kura ni thiri hau niho tukaugira no twathurana no tutanathura ngwĩciria hau ona Kenya wenyewe ni mageretie no rĩu ngĩũka meharĩrĩria-inĩ ma ithurano ri kwĩra mũingĩ mũno mũrute ni andu aria maharagĩrĩria ithurano na stakeholders to ni aingĩ ti ũmwe aria me ithurano-inĩ na kũrĩ kumwe ni marima ma kĩwatho gwĩka maundu maria mtari merirwo horo wa maria matoire meragwo horo wa sava fungua sava ABCD riu ni ona nikio kiratumire form ciothe ciekirwo handu mundu wothe angihota guciona riu hau hakarehe tension igakorwo ni yanyihanyiha na andu magakorwo nao ni ma appreciate ni mona ona ABCD kera andu mutare kura andu maratara makona ti horo muhuthu ndukoragwo horo wa gutara kura ti raithi uguo andu meciragia ona makona ni ga challenge riu andu magathi ma understandite na andu makaoni bururi wao na makaoni processes ciao na makona andu ama matungataga ni a Kenya na Kenya acio ri tondu wira murituri andu makona na wira ucio ti muhuthu na magagi celebrate a Kenya aria makoragwo riu thiini wa maundu ma ciama maithurano ona andu aria maranaga ciama nituonete andu acio maranaga ciama onao magikorwo merutĩire na njĩra nene mũno na ciama igakorwo nacio ikigeria kugacĩra thiini wa democracy na maundu maria ta maundu mamwe maria mari thiini wa nomination ni ciama ciacuvire o maria ika hatari matathiĩte igoti ni maundu maria maingi macuvirwo thiini wa ciama uguo ni kuga atiriri democracy itu nayo ni thiĩte ĩkĩgimaranga na ĩkĩagagira na ĩkĩgiaga na mutaratara mwega igathie kĩbangaga na kiria kia bata ni ati gwĩtĩkĩra maumĩrĩra maithurano ni undu umwe ndirauga ni tubatie gu celebrate andu acio maretĩkĩra makona ni ndahota uguo niguo ngima wa siasa uingiranga na bururi ugatuika democracy ina hinya tondu andu aria mahotwo ni maugaga ni twahotwo na twekĩra ithurano na aria matanaiganira magathi igoti-ini hatari mbara na magetĩkĩra process ya igoti ithi na mbere na uria igoti riauga magetĩkanĩria noguo uguo niguo bururi ubangĩkaga na democracy igakura uguo no horo ucio wa gwĩtĩkĩra ithurano ngwĩciria ni undu umwe mwega muno turathi twĩkĩte thiini wa bururi uyu na andu magagithi magĩtĩkagĩra makĩonaga na test itu ni ati kinya giki kia president giguthuranwo githire na kirike na process iria ibatie gwikwo kana ni uria ukuhotwo kana ni uria ukuhotana aria meguthi igoti-ini oko ni kuri igoti-ini riguthio na aria makuhotana nao mone bata wa thayu na aria mekuhotwo nao mone bata wa thayu mone bururi ni munene kuri mundu umwe nigetha thayu tukone ni thayu tura celebrate na tumenye andu aria othe mangihota group iria yothe ngihotana ri andu acio matirauma Uganda matirauma Tanzania marauma guku na ni andu aitu na bururi uyu ri ndigwiciria he mundu ungihotana athukie bururi aca uria ukuhotana o group iria ngihotana ri ina bata na gutongoria bururi na gutuhe mwerekera na gutuhe direction uguo andu othe mabatie mahorere na magie na thayu na tugie na wetereri na tukiranĩrĩrie na andu aria turario na tukiaria nike twarie miario ya thayu ti ya ngui na ya gwĩkĩra na hinya ti ya kurumana gutire muhotani ubatie kuhinyiriria aria marahotwo gutire mundu ubatie tariu IBC tanĩria gĩthurano ri gutire mundu ubatie kwanĩrĩra uge ni ithuĩ tuhotanĩte tubatie maumĩrĩra macio maitu twatara tuikare namo tweterere IBC itare mamo kaba tuga compare tukiuge he ha niho tukuonete ngetha tuone uma hari uri no tutikagie mundu riu urageria gwika atia kuhana tara kiuga ni nie kana uria ungi auge ti nie kana tiwe ngwĩciria ni undu mwega muno ona supporters a miena yothe magerie gwikarania mwega mena thayu na magerie gucokania muoyo tupinya mwisho wa uhoro ithuothe turi bururi uyu na twi bururi umwe na Kenya ni itu ithuothe na ciana citu irakurira guku na tugathikwo guku
na ria maguciarirwo kuna bururi uthi na mbere na tondu warugamirirwo ni acia angi mari mbere itu ona ithu ihinda ritu turugamirire bururi uyu ikare wega. Good. Kia muico niguo tucokie mwaro ku Windrose wa Ngui warora uria tuyukitie utongoria wa atumia githurano-ini giki twerekeire njira ria yagirire hari ku empower mutumia ne guga ne turageria tutikionete maumirira mothe no turakigwa atumia amwe mari aria mathiete makihotanaga na ni tugukenio muno ni ya Kenya ni kugeria kuhimbiria utongoria wa atumia turageretie muno thiini wa mithariririe kuona atumia ingi muno ni maumira ite-ini cia guthurwo ni merutira kumira ite-ini cia guthurwo na ni turakena riria turona kuria atumia mathiete makihotanaga na ni kuonania Akenya ni marathi mahingukite kuona atumia no matongorie o toria rume mangitongoria na kiria kibata ni ujuzi wa utongoria wa mundu titandika ni mundu rume ka ni mutumia. Andu othe maigananio ni ati ori mena ujuzi na wendo na mifango ya gutongoria muingi no ti tondu tuguthurwo tondu ni mundu rume no ria tondu ni mutumia tondu kwa mundu e mundu rume ti qualification ya utongoria na kwa mundu e mutumia ri to qualification ya utongoria no eko mundu ni mutumia na ni ararehe mitaratara uraigwa ni ugwitikira ri ucio ni undu then tufatie go celebrate muno na no twende muno no twiriririe ko ni tugikinyia one third. Yes. Andu aria megwithirwo makorwo mari atumia no na tungia ukinya tuongerere na mbere rariho tagu aria marariho ngucia mari 23 tungiongerera makinye 50 kana 60 ni tugukorwo tukithie na direction ire yagirire. Asante. Ndakorwo ndona SMS ya mundu rarugamaga gituro kia obunge kaunti-ini ya Kirinyaga na njira ndana korwo na munyaka wa kunyita gituro kiu na aranjira ati angikorwo he miario ya mwikira ngoro niyo wa mwira na ni twakena muno. Asante. Thank you muno. Asante. Ni Anderito mwandikithia wa ciama cioteti akiumiriria ari othe matanahotana maririkane ati no atongoria kuria matura-ini na mathie na mbere no tungata wao o uria maratuheaga tugacemania nao mwaka-ini wa 2027 no uyu uria gugathie miruki wa mucoki mwaro ni waku. Asante sana. Thegi muno ngatho cia mwanya mundu gitwairo wa Nyambura uri kuria mwena wa Bomas of Kenya nigututeithiriria mwena ucio guthathaurira maundu matiganite muno makiri mari mahutaniti na ciama cia uteti na githurano kiria turi na kio. Thegio muno guku studio nakuo tugithie na mbere na ndereti itu twigutwaraga kana icigo-ini itiganite riu ndirenda twamba tugucokio kuria mwena wa Bomas of Kenya ti hau waweru wa Nyambura ouma kuria giikaro-ini kia Bomas kuria thiini tuthikiririe ndumiriri iria IEBC iraheana. Karaya Bernard, Deputy Secretary General of Conference of Catholic Bishops, Kenya Conference of Catholic Bishops, that is KCCB. So this session does not interfere with the verification process. And once again, we request those who have no role in the verification desks to kindly take their seating so that we allow those who are taking the verification of the statutory forms time to concentrate on what they are doing. Thank you very much. And allow me now to invite Bishop John Okinda, who will take us through the first reading. Thank you. Thank you, Tabitha. I'm reading from the book of Psalms 66, verses 1 to 5. Shout for joy to God, all the earth. Sing the glory of his name. Make his praises glorious. Say to God, how awesome are your deeds. So great is your power that your enemies cringe before you. All the earth bows down to you. They sing praises to you. They sing the praise of your name. Come and see what God has done.
his wholesome deeds for mankind. Allow me to read the second reading from the book of Matthew, chapter number 5, verse 1 to 12. Now, when Jesus saw the crowds, he went up on a mountainside and sat down. His disciples came to him. And he began to teach them. He said, "Blessed are the in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Blessed are those who hunger for thirst, for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the pure in spirit, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven.